Gũtungatĩra mũingĩ ũtetereire kũrĩhwo. Ah, na kana mũndũ ekaga ũguo hihi nĩ ũndũ wa ũteti. O ũndũ ũmwe tũgĩkĩaragĩria mbeũ njĩthĩ na tũgũkorwo na Dr. Stanley Kamau. Na ngamuona mũno. Nĩ ũrĩa wa gĩkundi gĩtagwo Ahadi Kenya Trust, arĩa marutĩte wĩra mwega itekũgana mũno wa kũrũa na ndutu. Ndutu nĩ ũrĩ warĩo nĩ ndutu? Ĩni. Ĩĩ, ndutu rĩ. Ndagĩtarĩ Stanley Kamau nĩ arũa nacio biũ na nĩ tũkĩigua wĩra ũcio wake mwega akĩrutĩte. Nĩwe twĩnake ithaa rĩa mbere, Dr. Stanley Kamau. Nawe ũtariĩ Na nĩ atĩa? Ithaa rĩa thaa 2 twĩna ageni kadhaa. Ithaa rĩa mbere kana ndagĩka cia mbere tũgũkorwo na Samido. Samido nĩ mũini wĩ gatũ wa mũgithi na nĩ arathiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ena igongo, ena icera arathiĩ kũrĩa Amerika rita rĩake rĩa mbere. Tũkũmũkũngũĩra na tũmwĩre macambiki, arĩrie macambiki make ma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo US, United States of America. Ithaa rĩa thaa 2 kana rĩu ithaa rĩa kũrĩkĩrĩria nĩ ngũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo Eva Maina. Eva Maina onake nĩ mũini. Koragwo andũ aingĩ mamũĩ wa Tamco. Wa Tamco Sacco nĩ kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra aini gũkũ bũrũri-inĩ. Mena mũthuri ũgwĩtwo Ngamini, waiga Ngamini athuri a kĩama nĩ mekũmenya nĩwe patron wa kĩama kĩa kĩama. Etagwo Kĩnyua wa Mwangi. Tukirora ũhoro wa kĩririkano kĩa maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gũkũngũĩra iheo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo na ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ aini acio, tondũ ũmũthĩ ti kĩũria, no ĩkorwo na kĩũria hihi onawe no ũgĩtũme. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ririkana no twamũkĩre kũgerera njĩra itiganĩte. Ũngĩthiĩ Citizen app, digital app, kana ũthiĩ Citizen digital app ũhingũrĩre Inooro TV, nĩ ũgũtwamũkĩra na njĩra ya thimũ. Ũngĩthiĩ Facebook live twĩkuo, no ũgũtwamũkĩra, na ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno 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 makĩria kuma Facebook ya Inooro TV, o ũndũ ũmwe na yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, na namba itũ ya SMS nĩ 22488. Reke twambe tũrore nĩkĩ ngathĩti ciratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti cierĩ, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, page ya mbere cina rĩtwa rĩa hanana na nĩ rĩtwa rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ngathĩti ya Daily Nation ĩkĩhithũria atĩ kwĩna rĩtwa rĩigĩtwo keheri-inĩ rĩa ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa ĩgũthondekwo kana ĩrathugundwo gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta na kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Raila Odinga. Kũratuĩka kiugo kana ciugo ici mũkoretwo mũkĩigua, Azimio la Umoja, iria Raila akoretwo akĩhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa ararũra bũrũri ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa areka campaign ciake, rĩtwa rĩu Azimio la Umoja nĩ rĩigĩtwo kũrĩa kwa mwandĩkithia wa ciama. Kwĩrĩ twĩhithe. Ĩĩ, Azimio la Umoja nĩguo kũratuĩka nĩ rĩrĩtwo ani rĩrĩtwo wa ciama. Tũigĩre rĩtwa rĩu nĩ ũhũthũ, nĩrĩo tũkũhũthĩra wona twagĩthondeka ngwatanĩro. Harĩ ona rĩngĩ rĩigĩtwo maigithĩtie merĩ, rĩu rĩngĩ rĩretwo Alliance for Change, no rĩna gathĩna tondũ he kĩama gĩtagwo Alliance for Change. Rĩu rĩrĩa rĩroneka ta makahũthĩra kana rĩkũhũthĩka nĩ rĩtwa rĩretwo Azimio la Umoja. Na to ODM tu, kũratuĩka Jubilee ĩraranĩria nginya na aya angĩ a Wiper, a, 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 ANC na Ford Kenya, ũndũ ũmwe na KANU. Warora ngathĩti ya The Standard nayo nĩ ũhoro wa Raila. Kalonzo na Mudavadi nĩ marahĩtanirie kana nĩ maragucania, matirĩ hamwe, na kũratuĩka hena gĩoko kĩa Raila. Nĩ arakena Raila nĩ to arenda mahĩtanie mũno? Aca, tiguo arenda, tondũ Raila rĩ nĩ aracira ũtukũ na Kalonzo. Ĩĩ, Kalonzo nĩ aroneka agacoka o kwĩ Raila, na Mudavadi ndarenda ũguo. Mudavadi arenda tukutane kwa debe nĩgetha gũkagĩa na runoff, nĩgetha rĩu akanegotiate na ũrĩa ũkoneke mbere. Nĩguo Mudavadi aracora gĩũthi gĩake. Ĩĩ. Mudavadi arenda gũthiĩ ika. Nĩ athiĩ ika arũgame kono kwateke anyitwo mbaru nĩ angĩ no akene, no arenda arũgame nginya athiĩ ballot-inĩ. Ĩĩ, nĩgetha angĩaga gũthurwo rĩ, akanegotiate na ũrĩa ũkoneka te mbere thĩinĩ wa gũcokerwo nĩkuo runoff. He cukuru wĩ kũrĩa Nyĩrĩ wĩtagwo kana ũretagwo Gatina, nĩ ũracenjirio rĩtwa. Nĩ ndĩraiguire atĩ aciari nĩ maraigaga rĩtwa rĩu nĩ rĩroneka rĩna ũrathoni gũtinda makiuga atĩ mwana wakwa athomagĩra Gatina. Gwitũ nĩ kũrĩ rĩtwa rĩtagwo Gatina, no rĩrĩ ti rĩtagwo Gatina. Rĩu twana twa cukuru tũkĩinũka rĩ, tũroragio Gatina kahana atĩa? Tũrĩa tũngĩ, tondũ Gatina nĩ cukuru ya wĩtagwo Gatina na niĩ ndingĩigua hinya kuga Gatina. Rĩu Gatina rĩ nĩ cukuru yetirwo Gatina nĩkĩ kũrĩa Nyĩrĩ? Tondũ ĩ harĩa mũico-inĩ kana mũhaka-inĩ wa Mũkũrwe-inĩ na Mathĩra. Nĩ harĩa kĩanda ngurumo. Kĩ mũico-inĩ biũ harĩa nona. Rĩu ĩgĩtwo Gatina Primary School. Ciana ikoretwo ikĩgwa, iragĩaga thĩ wa marks 200. Nĩ ũndũ wa nĩtwa, nĩ ũndũ wa rĩtwa kana nĩ tondũ wa kwaga gũthoma? Ona kĩrĩa rĩ Gatina rĩu nĩ karacenjirio, nĩ tũkwĩra mwĩroreri rĩu karetwo atĩa, tondũ rĩu cukuru ĩyo ndĩretwo Gatina, hena rĩtwa rĩngĩ ĩraheirwo. Watheka nĩkĩ? Nĩ funny. Ti nĩ ũru, niĩ hakwa ndirarora atĩ nĩ ndirarĩrora na waganu, ndĩrarĩrora ũrĩa rĩ funny. Mwana akiuga kũrĩa athomagĩra kwanja na Gĩkũyũ rĩroneka rĩ na waganu mũingĩ mũno. Ũngĩcera Kawangware harĩ kũndũ gwĩtagwo Ndikũgweta. Gweta ũrĩa Acio matimakaga. Gwĩkuo gwĩtagwo gatina kanungaga gakoragwo Kawangware. Nĩ marĩtwa makĩrĩa. Mũthĩ nĩ Friday, ndiramaka. Mwĩroreri, karibu sana. Tũgĩcokereria tũkũra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩa thinacara. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Maabitha atatũ a borithi nĩ moragĩtwo nĩ ekinaĩ rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature Conservancy makĩhũra mĩriũngo ya kũhĩtana na ekinaĩ acio mehithĩte rũnyanjara-inĩ rũrũ. Maabitha angĩ erĩ mararĩ hamwe na acio atatũ mararigitĩrwo na nguraro kana maratigirwo na nguraro cia rithathi, na maabitha angĩ ana harĩ arĩa maratũmĩtwo kũhonokia aruna ao maragurara thutha wa ngari ya borithi ĩrĩa mararĩ nayo kũgwa. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Harũni Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kũringana na riboti ya mwaria wa borithi Bruno Shioso na ĩrĩa icabithĩtio mũtambo-inĩ wa Twitter wa borithi, itharĩkĩra rĩu rĩrĩa rĩandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Olmoran mũthenya wa Jumatano, maabitha acio atatũ gatagatĩ-inĩ kangĩ marathiĩte kũhũra mĩrĩũngo rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Laikipia Nature Conservancy kũrĩa thirikari ĩratwarithia na mbere mĩhang'o ya gwethana na ekinaĩ arĩa mehithaga kuo na kũnyamaria aikari a Olmoran, Thubiri, Kinamba na Mwenje rĩrĩa maabitha acio marahithũkĩirwo hinahi nĩ ekinaĩ acio methaĩte na mĩcinga. Ndathũkanĩrio ya mĩcinga gatagatĩ ka borithi na ekinaĩ acio ĩragĩa igũrũ ĩgĩtiga maabitha atatũ a borithi makuĩte. Kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Fred Ochieng augĩte atĩ maabitha angĩ erĩ a borithi nĩ maragĩire na nguraro itiganĩte hĩndĩ ya njikanirio ĩyo ya rithathi na ekinaĩ. Kũringana na Ochieng, maabitha angĩ ana a borithi arĩa hamwe na angĩ mararĩ ngari-inĩ ya maabitha a borithi ĩrĩa ĩtaingĩragia rithathi arĩa maratũmĩtwo gũthiĩ kũhonokia aruna ciao rũnyanjara-inĩ rũu onao nĩ maragĩire na nguraro itiganĩte thutha wa ngari ĩyo yao gũte mwerekera gĩthaka-inĩ kĩu na ĩragwa. Maabitha acio maragurarire maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ Nairobi thutha wa kũgĩrwo kĩnamba nĩ ndege ya borithi. Mĩhang'o ya gwethana na ekinaĩ acio rũnyanjara-inĩ rũu rwa Laikipia Nature Conservancy ĩrorete kũingĩra mweri wa gatatũ rĩu, kuona yanjĩrĩirie o mweri-inĩ wa kenda rĩrĩa ekinaĩ acio mahamũrithĩtie aikari makĩria a matũũra ma Olmoran mĩciĩ-inĩ yao na gũtabania njũragano cia andũ anana, atatũ ao marĩ maabitha a borithi, na birigiceni ĩno ĩgĩthiaga na mbere makoretwo makĩrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya andũ matũũra-inĩ ma ndemu ya thamaki, Survey, Miharati na Mirgwit, makĩrĩithia mĩgũnda ya mbembe iria ikirie kũgethwo na rĩu aikari maracigetha itomĩte magaciũmithĩrie mĩciĩ. Ekinaĩ aya magĩthiĩ na mbere gũtabania ũici na njũragano ta gĩko gĩa ciumia igĩrĩ hetũku kũrĩa maiyire mahiũ na kũũraga andũ atatũ itũũra-inĩ rĩa Mbogo-inĩ Ndindĩka wodi-inĩ ya Gĩthĩga. Gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ wa 10, minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩanĩrĩire atĩ mbũtũ ya gũtabania birigiceni ĩyo Laikipia nĩ kuongererwo na gũtũmwo mbũtũ ndũrũ makĩria kũng'ethanĩra na ekinaĩ acio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Baba Mũtheru Francis nĩ amũrĩte mũthikabu mũnene Philip Anyolo gũtongoria Archdiocese ya Nairobi. Anyolo aratungataga Archdiocese ya Gĩthumo kũrĩa atungatĩte kuma mwaka wa 2019 na ekwĩrĩra kuma kũrĩ John Cardinal Njue ũrĩa wahurũkire wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũcio ũrathirire. Gathoni wa Njihia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Riboti ya kwamũrwo kwa mũthikabu mũnene Philip Anyolo arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa Archdiocese ya Nairobi yanĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa Baba Mũtheru bũrũri-inĩ wa Kenya na Sudani ya Mũhuro Bert van Megen. Anyolo ũrĩa wamũrirwo ta mũbĩa mwaka wa 1983 acokire gũkunũrwo ta mũthikabu wa diocese ya Kericho mwaka wa 1996 kũrĩa atungatire nginya mwaka wa 2003 rĩrĩa atwarirwo kũrũgamĩrĩra diocese ya Homa Bay. And may God's blessings be for us all and our future generations, a dedication of our nation, a constitution and laws to him who in supreme. Mwaka wa 2019 nĩguo Anyolo ambatĩirio ngathĩ na akĩamũrwo gũtuĩka mũthikabu mũnene wa diocese ya Kisumu kũrĩa atungatĩte nginyagia rĩu atanamũrwo kũrũgamĩrĩra diocese ya Nairobi. Philip Anyolo ũrĩa waciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Tongaren kaunti-inĩ ya Bungoma mwaka-inĩ wa 1956 akoretwo ũtungata-inĩ wa kanitha Gatoreki ta mũbĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 38 na mĩaka 25 arĩ ta mũthikabu. Mũthikabu David Kamau ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa diocese ya Nairobi kuma mwaka mũhĩtũku egũthiĩ na mbere na gũtungata ta mũnini wa Anyolo na ekũrũgamĩrĩra Nairobi nginyagia rĩrĩa Anyolo agakindĩrwo. Anyolo oho anatungata ta mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya thikabu wa Gatoreki kuma mwaka wa 2015 nginyagia mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ rĩrĩa mũthikabu mũnene wa diocese ya Mombatha Martin Kivuva aroereire gĩturwa kĩu. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Riboti yaku. Aria mahuraga biacara mwena wa Ridgeways barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Kiambu nĩ marakaya nĩ ũndũ wa kũhagũka kwa ũgitĩri makiuga maraiywo nginyagia mũthenya barigici. Kũringana na mbica iria Inoro TV yonete ekwĩrwo maroneka makĩrutĩra mbeca ithandũkũ o makĩaragia na aruti a wĩra magacoka kũgutũka thutha-inĩ nĩ maiywo. Maobitha a ceceni ya borithi ya Runda nĩo maratuĩrania na ekwĩrwo acio arĩa maratuĩka marathiĩ marĩ gĩkundi kĩa arũme na atumia. Nduka-inĩ ĩmwe ya wendia wa njohi mwena wa Ridgeways Kiambu Road na ĩrĩ na motungata merĩ ma M-Pesa tarĩki 10 mweri ũyũ mathaa-inĩ ma thaa 9 cia mũthenya. Mbica cia CCTV ironania mũtumia na mũndũrũme makĩingĩra na kwaranĩria na airĩtu aya na orĩo magathiĩ mwena wa motungata ma ũmwe wa airĩtu aya na ndagĩka nini mũtumia ũngĩ akaingĩra na kwaranĩria na mũirĩtu ũcio ũngĩ na haha aya erĩ magatwara mũirĩtu ũmwe nginyagia ithandũkũ-inĩ rĩa mbeca. Mũirĩtu akahingũra na kũruta mbeca na gatagatĩ-inĩ ka mbeca icio mũtumia ũyũ akacomora ciringi 50 agacikũnja kũnja na kũne mũirĩtu. Na thutha ũcio mũirĩtu akaruta mbeca na kwambia kũmane. Mũtumia akambĩrĩria kũitara akanengera mũndũrũme imwe akahitha na guoko na gũcoka gũcikia mũhuko na iria ingĩ magacokia ithandũkũ-inĩ. Wokire ahĩndĩ atatũ na mendaga njohi no tũtiarĩ nayo, ngĩmera mathiĩ makagũre Naivas kana mall. Makĩũria mũirĩtu ũrĩa tũrutanagia nake wĩra kana kwĩna M-Pesa, akĩmera ĩ na mendaga kũruta 97,000, ngĩmera icio matingĩona no monire ta 60,000. Ngĩgĩcoka hakwa nĩgetha ndute thimũ ngĩmarutĩre mbia geterere message, makĩona 50 ici cia tene ici ngũrũ, mbeca ici ngũrũ makĩcihutia. Kumana na hau ndiũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere, ngĩmakora rĩmwe o rĩrĩ mauma na tigo kũruta mbia nĩgetha njeterere message ngĩmarutĩre rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, na rĩu 50 ĩyo makĩonire makĩmĩhutia. Ko kumana na hau ngĩhiana ta ndatukanĩrwo tondũ nderealizire o rĩrĩ mathiĩ. Hĩndĩ ĩno nake mũtumia ũrĩa ũingĩrire aroneka agĩcagũra njohi akĩonagio nĩ mũirĩtu ũcio ũngĩ, nao aya erĩ makoima na kĩmanjĩka kĩa mbeca moimĩtwo thutha nĩ mũtumia ũrĩa ũgũthogoraga njohi. Rĩrĩa marekire nĩguo rĩu kĩrĩa anjĩrire nĩ thengio nĩ megũka magũre ũrĩa wendaga mũthemba wa njohi ĩhana amarura, na akĩnjĩra ingĩthiĩ ũguo na bara nĩ nguona gĩ signboard kĩnene kĩa njohi mũthemba ũcio kĩa ĩcoretwo, na ngĩregana na ũhoro ũcio tondũ arĩa matũcapurayagĩra njohi ĩngiuma nĩ mokaga na magatwĩra na nĩgetha rĩu nĩgetha tũgũre. Mbeca iria ndarĩ nacio o tũbango twa ngiri ciarĩ 70,000, Na iria ndatigarirwo nacio nĩ 19,000. Ekwĩrwo aya atatũ marĩ na ngari nini mũthemba wa Axio na mamĩigĩte hakuhĩ na betũrũ ĩ hakuhĩ, na thutha wao kumanĩrio airĩtu aya maroiga maingĩrire ithandũkũ-inĩ na gũkora harĩ na mbeca nini gũkĩra iria marĩ nacio. Akĩnjĩra niĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua ĩ, reke njoe mbia ici ndĩcitware obici ndĩcitare. Na akĩoya mbia agĩthiĩ obici, e obici nĩguo anjĩtaga akĩnjĩra Joyce, mbia ciathiĩ atĩa? Niĩ ngĩmwĩra tauma na mbia cigana. Mathiĩ ngĩmarora ũguo magĩthiĩ ũguo na ngari, nĩndaiguire kĩũndũ kĩandekia ta mũtwe na ngĩanji rĩu ta kũmaka. Twathiĩ kũriboti, thigari nĩ ciatwĩrire nĩ mekĩte ũguo handũ hangĩ ha neighbor, na nao no maiyĩtwo, koguo nĩ ta maiyaga mbeca cia M-Pesa. Thutha wa kũrora mbica cia CCTV makĩandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Runda kũrĩa merirwo ciĩko ici nĩ ikoretwo ikĩandĩkithio ceceni-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikire tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia atĩ kwĩna kambuni ĩretwo Inform Lycos, ĩno nĩ ya kuma bũrũri wa Greece ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kwandĩkanĩra ngirimiti ya gũcabithia maratathi marĩa makahũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte na IEBC. Twambe tũikire tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia.